King'uki gĩa COVID-19 gĩkoretwo kĩrĩ igũtha inene kũrĩ ũtonga wa bũrũri ũrĩa ũthingithĩtio nĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgathĩkwo nĩ thirikari kũhetũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ya kũrigĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ ũyũ. Ona kũrĩ ũguo, akĩaria taũni-inĩ ya Thika, Ndagĩtarĩ Moses Ndung'u augĩte atĩ rĩu ihinda nĩ ikinyu rĩa thirikari kũregeria mũkana wa kabiũ kũrĩa endekithĩtie mathaa ma gũthingatithia mũkana ũcio maigĩrĩrwo kabirũ. Twĩ mood-inĩ ya ease restrictions, no ciagĩrĩrwo nĩ gwĩkwo kahora, gradually. In my view, twagĩrĩrwo nĩ kwambĩrĩria kũhingũra, for example, akorwo nĩ kabiũ, tũtindĩke mathaa, nĩ agĩrĩrwo nĩ gũkorwo ho, no ĩthiĩ hita thaa 2 cia ũtukũ. Oho nĩ endekithĩtie thirikari ĩhingũre mĩhaka ya icigo iria mũingĩ ũkoretwo ũkĩrigĩrĩrio kuma kana kũingĩra, iria ciahingirwo thutha wacio kũgũmĩrwo nĩ homa ya coronavirus na njĩra nene. Ũngĩeterera mũrimũ ũgathira rĩ, njanjo rĩ, tũtirĩ hakuhĩ kũmĩona. Koguo nĩ balancing ya ku-ensure atĩ nĩ twamenyerera andũ arĩa vulnerable mũno. Andũ arĩa vulnerable mũno nĩ andũ akũrũ na andũ mena underlying conditions. In fact, wĩra witũ mũnene thĩinĩ wa healthcare system nĩ kũmenya andũ aya vulnerable rĩ, tũkũhota kũma-protect kana kũmarigĩrĩria atĩa. Kũringana na Ndagĩtarĩ Ndung'u, thirikari nĩ yagĩrĩirwo gwĩka mĩtũkĩ harĩ gũkinyanĩria mĩtaratara ĩrĩa kũhũthĩka harĩ kũhingũrwo kwa makanitha na mathukuru iria ciahingirwo kumana na hahũ ya COVID-19. Makanitha nĩ magĩrĩirwo nĩ kũhingũrwo na protocol. Tũheo protocol iria makanitha marĩhũthagĩra tũgĩthiĩ kũhoya. Cukuru nĩcio ciagĩrĩirwo gũkorwo ci cia mũico. Tũtanahingũra cukuru twambe tu ease restrictions cia maũndũ maya mangĩ. Ndung'u oho nĩ akinyĩrĩirie atĩ thirikari nĩ ĩbatiĩ gũtigĩrĩra mĩhang'o ya gũtwara magetha ma mũgũnda mabũrũri-inĩ ma nanja nĩ yacokereria nĩguo bũrũri ũhote gwĩtiria hathara ĩrĩa yumanĩte na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.